From immediately they are given time. Minista wa gĩthomo kuga gũtirĩ mũrutwo kũgirio kũingĩra form 1 nĩ kwaga indo iria irabatarania. We have managed in the last 100 days to stir up and disrupt the banditry network. Minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki kuga thirikari nĩ ĩhotete kũhũrana na aici a mahiũ arĩa makoretwo marĩ gĩtango. Na bamĩrĩ imwe Mwea gũkaĩra kĩhoto thutha wa imwana ciao igĩrĩ kũragwo na njĩra ya kĩriga. Tũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na rĩrĩa ciarekeire wega kwĩhanda thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ mũthenya ũyũ wa gatandatũ wa mweri wa kerĩ nĩ twĩthagathagĩte o wega tũkũmenyithia marĩa mothe mahanĩkĩte o kũrĩa mahanĩkĩire. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũrĩ hamwe na Wangarĩ wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Twanjĩrĩrie na riboti ĩgiĩ gĩthomo. Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ ũrĩtie arutani anene gwĩtĩkĩria arutwo arĩa aciari ao matarĩ na ũhoti wa kũgũra uniformu gwĩkĩra uniformu cia thukuru cia mũthingi iria marathomagĩra mbere ya magũrĩirwo cia secondary. Mabuku hamwe na kĩgĩna kĩa o mũrutwo kĩrĩa agayagĩrwo nĩ thirikari nĩ itũmĩtwo mathukuru-inĩ nĩguo mĩhang'o ya mathomo yanjĩrĩrie o rĩo. Mwangi wa Maina nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Mũthia mũthia gĩkundi kĩa arutwo mirioni 1.2 arĩa maraikarire kĩgeranio gĩa KCP kĩa mwaka mũhĩtũku nĩ marĩkĩtie kũingĩra kĩrathi gĩa form 1 thukuru-inĩ cia secondary. Ĩno nĩyo ngurubu ya kerĩ kuma mũthia kũingĩra kĩrathi gĩa form 1 rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa 844 ũrĩa ũkirie kũinĩkĩrĩra. Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu orĩtie arutani anene gũthaĩrĩra aciari arĩa matarĩ na ũhoti mũnene wa kĩmbeca, akiuga gũtirĩ mũrutwo wagĩrĩirwo nĩ gũcokithio na mũciĩ nĩ ũndũ wa wagi o wothe. Arutani anene nĩ marutĩirwo mũkana wa kuongerera marĩhi kana gwĩtia aciari indo makĩria mũgarũ wa ũrĩa ministry ya gĩthomo yendekithĩtie. And where a parent is not able to buy uniform immediately, they are given time such that a child or a student can be able to come with the uniform that they used to put on in primary and use it for the time being while parents are making arrangements for procuring the same. And other provisions we have said and made it very categorical that there are no additional levies. Machogu athĩte arutani anene gũtũma marĩtwa ma arutwo arĩa mekũremerwo nĩ kũingĩra kĩrathi gĩa form 1 nĩ ũndũ wa kwaga ũhoti kũrĩ ministry ya gĩthomo thutha wa mĩhang'o ya kũingĩra kĩrathi gĩa form 1 gũtirihwo kiumia gĩkĩ. Even those students who come from poor families, we are able to assist them in one way or the other. And we have even informed schools also to develop a mechanism where information can be able to filter upwards in order that we are able to know those who are totally unable to raise school fees and even the other requirements. Mabuku ma kĩrathi gĩa form 1 hamwe na kĩgĩna kĩrĩa o mũrutwo agayagĩrwo nĩ thirikari nĩ irĩkĩtie gũtũmwo mathukuru-inĩ. Minista Machogu akiuga ministry ya gĩthomo nĩ ĩharĩirie gũtigĩrĩra arutwo othe arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCPE nĩ maingĩra kĩrathi gĩa form 1. No child should be able to remain at home that he or she has not been able to get admission in one of our secondary schools because we have enough vacancies, we have enough places. Kĩgĩna kĩa arutwo a junior secondary kĩrĩgĩrĩirwo gũtũmwo mathukuru-inĩ kiumia gĩũkĩte thutha wa arutani anene gũtũma marĩtwa ma arutwo arĩa maingĩrĩte thukuru-inĩ icio kũrĩ ministry. Arutani anene mathĩtwo kũhingũra akaunti cia bengi cia junior secondary nĩguo gũtigithũkania kĩgĩna gĩa thukuru cia mũthingi na cia junior secondary iria ciothe irĩ rungu rwao. Arutwo mirioni 1.2 guothe bũrũri-inĩ makĩambĩrĩria mĩhang'o ya kũingĩra kĩrathi gĩa form 1. Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte ministry yake nĩ yarĩire mĩtaratara yothe gũtigĩrĩra gatagatĩ ka arutwo ya mirioni 1.2 gũtirĩ ona ũmwe ũtekũingĩra kĩrathi gĩa form 1. Ngiribotera Inooro TV kuma thukuru wa airĩtu wa St George's gũkũ kaunti ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thitĩnji-inĩ itiganĩte cia ngari o hamwe na mabarabara-inĩ aciari matinda mĩhang'o-inĩ ya kũroria ciana ciao thukuru-inĩ cia secondary O mũndũ akuĩte indo ngũrani iria irabatarana nĩguo kwanjĩrĩria thabarĩ ĩngĩ ya mathomo. Arũgamĩrĩri a thukuru itiganĩte maugĩte nĩ meharĩirie na njĩra ĩgwete nĩguo kwamũkĩra arutwo aya arĩa mararĩkirie kĩgeranio gĩa KCPE mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku. Gũkũ na aciari makiuga nĩ merutanĩirie gũkinyanĩria rĩendekithia kana mendekithia ma thukuru na thirikari kũingĩria arutwo cukuru. Kate Muthoni nĩaratarĩria. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa yatinda barabara-inĩ na thukuru-inĩ itiganĩte cia secondary, aciari marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũingĩria arutwo a kĩrathi gĩa form 1 thukuru-inĩ ngũrani. Thaa 11:30 cia kĩroko nĩguo aciari na arutwo marerĩkana mambĩrĩirie gwĩkinyia thukuru-inĩ itiganĩte, o mũndũ agĩka mĩtũkĩ nĩguo arorerwo kana nĩ arĩ na indo ciothe iria mathukuru maretagia nĩguo mũrutwo akorwo akĩoywo. Wazazi walianza kuingia shuleni humu kutoka saa 11:30 asubuhi. Walimu wangu kutoka jana tumekuwa katika shughuli ya maandalizi na tulikuwa tumejiandaa vya kutosha kuwapokea hawa wanafunzi wetu. Wakiwasili mara moja ni kukagua barua kama ni barua yetu rasmi. Wakitoka pale ni kupewa nambari ya usajili, admission number, kupitia pia katika ile system ya NEMIS wanawekwa mara moja. Wakitoka pale sasa ni kuelekea kulipa karo. Wakitoka kulipa karo ni ukaguzi wa vitu ambavyo wamebeba. Thukuru wa Imwana wa Nkobo kaunti-inĩ ya Meru nĩ ũmwe wa thukuru iria ituĩte itua rĩa kwenderia aciari indo itiganĩte ta thani, ikombe, ndoo o hamwe na nguo, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ aciari makiuga nĩ ũmateithĩrĩirie kũnyihia mbĩgĩga magĩtwara arutwo thukuru. Ni ngumu kununua vitu na hata tungenunua huko nje ingekuwa shinda kubwa. Juu press yote ingekuwa kawaida juu, juu wote wanajua ni wakati wa kurudi shule. Lakini wameturahisishia msiko juu usiku kuja na msiko kubwa. Nimekuja tu nikakuta wamejipanga. Tumekamilisha everything, tulikuwa tumenunua kila kitu. Zile requirements alikuwa anafaa kukuja nazo wamekuja nazo. Imekuwa kind of like hard juu ya economy ya Kenya, unaelewa. And it's January, it's February, so it's been a bit difficult but we have managed everything. Na kuo kaunti-inĩ ya Kwale arutwo matanyihĩire 20,000 nĩo matanyĩtwo kũingĩra thukuru-inĩ cia secondary 103 iria ciandĩkithĩtio kaunti-inĩ ĩyo, kũrĩa mĩhang'o ya gũtwara arutwo thukuru yambĩrĩirie mathaa-inĩ ma kĩroko, aciari magĩteithĩrĩria arutwo gũkua indo ngũrani iria metĩtio. Nimemaliziwa kijana wangu na ashapatiwa usajili wake wa nambari, admission number, na mahali ambapo wanafaa aende akalale dormitory. So far tunashukuru. Tunaona kumekuwa na changamoto kidogo, maana kumekuwa na foleni ndefu. Watu wamegojea kwa muda mrefu. Hata mimi pia nilikuja mapema na nimegojea kwa muda mrefu. Na inaonekana tu tutahudumiwa, tunazidi tu kusubiri kiasi, maana subira inavuta heri. Mĩhang'o ya gũtwara arutwo a form 1 thukuru ĩtanyĩtwo kuoya ihinda rĩa kiumia kĩmwe kwambĩrĩria tarĩki 6 nginyagia tarĩki 13 mweri ũyũ, kũrĩa thirikari ĩtanyĩte gũtigĩra arutwo othe mirioni 1.2 arĩa maikarĩire kĩgeranio gĩa KCPE mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku nĩ maingĩra thukuru cia secondary na gĩcunjĩ kĩa 100%. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Tamba tutigane na ciĩgiĩ gĩthomo tũhũkĩre ũgitĩri. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki augĩte kwa ihinda rĩa thikũ 100 iria akoretwo wabici, ministry yake nĩ ĩhotete kũhũrana na aici a mahiũ arĩa makoretwo marĩ gĩtango kũrĩ arĩithi a mahiũ na gũcokia ng'ombe na gĩcunjĩ kĩa 60%. Kuma rĩrĩa aingĩrire wabici, Kindiki augĩte nĩ ahotete gũikia ngono itoi ikĩbanga gũtabania tharĩkĩra. Macio wa Mũrĩithi nĩ ũratarĩria ndeto ĩno. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki abotete gũkinyanĩria thikũ itanyihĩire 100 kuma aiyũkia wabici nĩ kũbũrana na aici a mabiũ, akiuga maobithaa ma thĩ nyũmũ na ma rĩera-inĩ makoretwo na ũnyitanĩri nĩguo kũbithũria imamo cia aici aya. We have managed in the last 100 days to stir up and disrupt the banditry network. And I want to assure the people of Kenya, neither the occasional antics nor the glorification that bandits are getting from a tiny minority of naysayers Neither will deter our resolve to eliminate them and the threat they pose to our country's search for peace and progress. Kindiki augite thina wa wici wa mabiũ nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mabinda na gũkinyĩra rĩu gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa mabiũ marĩa maiyĩtwo nĩ kĩiyũkĩtio na thirikari ĩkũthiĩ na mbere na kũbithũria aici arĩa matigarĩte. What these criminal gangs do is immediately they strike and steal the livestock. They divide it into small numbers and disappear in different directions. And that is why it is seldom that our security forces will be able to recover the stolen herd all at once. Bari tharĩkĩra cia itoi, Kindiki augĩte nĩ abotete kũbaragania mĩbango ya itoi ya kũtharĩkĩra bũrũri na gũikia ngono itoi iria ingĩrete ũgwati kũrĩ bũrũri. We have stepped up our border patrols and upped our surveillance on the proliferation of illicit arms, narcotic drugs, and psychotropic substances. We have improved on our intelligence gathering to stay several steps ahead of the enemy. No ona gũkĩrĩ ũguo minista ũyũ nĩ abithũrĩtie atĩ thirikari ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa kũthondeka ibandĩ cia kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo kũiga bũrũri gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri marĩa marĩ na ũthii wa na mbere. We have again initiated the policy framework to transit our country to a third generation smart ID, which will involve digital identity. Ihinda-inĩ rĩrĩ minista ũyũ augĩte nĩ magacĩrithĩtie rũhonge rwa ũgitĩri gũkũ makĩbe maobithaa ma borithi rĩera rĩega rĩa kũruta wĩra na kũmarũmbũiya kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi. Kũngĩ nakuo mũingĩ na andũ a wendi mwega nĩ morĩtio gũteithĩrĩria ciana iria irahĩtũkire kĩgeranio gĩa KCPE no aciari ao makaga ũhoti wa kũmathomithia kuona ona thingi ya arutwo a form 1 kũingĩra ũmũthĩ kũrĩ na arutwo matigĩtwo mĩciĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia wa maĩ kaunti-inĩ ya Murang'a Muwasco Daniel Ng'ang'a hĩndĩ ya gũtwara arutwo atandatũ cukuru arĩa mekũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ĩno mathomo-inĩ mao kwa ihinda rĩa mĩaka 4. Victor Kenothia no ena riboti ĩno. Mathaa-inĩ ma rũcinĩ tũrokete mwena wa Mathare kũrigania na taũni ya Maragwa kũrĩa tũracemania na Ian Karanja ũrĩa ũronete kĩroto gĩake gĩa gũgatuĩka mũrigitani ta gĩtagakinyanĩra kuona mami wao ndararĩ na ũhoti wa kũmũtwara sekondari. Itũra rĩrĩ rĩ nĩ rĩkuma profesa na riume ndagĩtarĩ na riume andũ angĩ anene, koguo nĩ tũrakena na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa kambuni ĩno ya Muwasco. Na mimi nikienda huko shule nita work hard, nitafanya bidii ili nisije kuwa mtu hivi hivi tu, nikuwe mtu mkubwa kwa maisha. Na kwa itũra-inĩ rĩa Gathitha gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ tũkorete Alex Mwangi ũrĩa ũranyitire marks 326 akĩharĩria nĩguo athiĩ kũrĩa etĩtwo cukuru-inĩ wa imwana wa Kĩrogo. Nĩ Muwasco ndirarĩ na mwĩhoko wa gũthoma, ingĩathire thukuru ĩrĩa hakuhĩ ya Hanani. Ndirarĩ na mwĩhoko wa mwana gũthomera thukuru njega na kũringana na nginya na marks icio ararĩ nacio, ndĩrehokete kũmũtwara thukuru ĩroyo nginya marks 150. Aya nĩ erĩ gatagatĩ ka atandatũ arĩa magunĩkĩte na ũteithio wa kũrĩhĩrwo bithi nĩ kambuni ya maĩ ya Muwasco ĩrĩa ĩtongoragio nĩ injinia Daniel Ng'ang'a. Project ĩno kana program ĩno twamĩambĩrĩirie more than 5 years ago, tũnyitanĩire na community leaders na atongoria makanitha na nĩguo tũhote gũcaria ciana iria very vulnerable within mũthubarĩ-inĩ wa Murang'a. Ona nĩguo comprisĩte Maragwa na Murang'a town. Orĩtie kambuni iria ingĩ hamwe na andũ a wendi mwega kũnyitĩrĩra ciana ta ici matũra-inĩ nĩguo gũtikagĩe mwana ona ũmwe kwaga gũthoma atĩ tondũ aciari ake matirĩ na ũhoti. Tondũ nĩ ithuĩ tũrĩ at the bottom of the pyramid, nĩ tũhotete kũhutia bũrũri wothe. Tũgerie to take this initiative tũhote gũthomithia andũ arĩa less vulnerable Nĩguo tũkorwo na Kenya ĩna ũhotani. Andũ a matũra marĩa ciana ici ciumĩte nĩ macokeirie Mwasco ngatho nĩ gũteithia ciana ici, makiuga ciaya gũgatuĩka andũ anene bũrũri-inĩ na magateithia ciana ingĩ. Na nĩ tũkenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Mwasco ũguo matwĩcirĩtie meciria mega. Nĩ ndacokia keria kambuni ya Mwasco ngatho na ngamera Ngai atũrĩa marathimĩte. Well wishers ta ya Mwasco kũngĩũka gĩtao no mateithĩrĩrie mũno gĩthomo kĩa ciana ta ici ciathiĩ boarding nĩgetha cihote gũthoma maturiĩte handũ hamwe na mahote gũtuĩka what they would like to be thereafter. Ribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Tũkorwo tukire ũkinya hau tũkinyĩte, twacokereria twĩna riboti makĩria. Enjoy our fresh new content on View Sasa. Drama.